tukiaria na muthuri ucio tukiaria na muthuri ucio riu after kuma kwa muthuri ucio ri nigu riu gwatwikire Jaycash ri gwi kiama eigiriirie kia unduire na kiu nikio gitumite meciria make mahane ati mahane uguo no hatiri undu ta kiama kiu ndeingiriirie ona kiriku kuu twathiite ni tondu oho na ndakwira twathire na muthe twathire na andu aitu na nduri wacoka kuo ringi ndiri ndacoka kuo Murori wakwa ni twacoka o ringi o tore ndakwirire guku ni kwa Lazarus Impressions Media na ngwiraga ati guku ni tuyaga video photography in your corporate events kana event iria ciothe wikorwo wina cio cia corporate icingĩ cia kawaida cia mathiko cia uhiki cia uthoni any kind of event we do videography and photography ndigetha horo cio gakorwo wi mwega na tukwiraga ati we make your day very much memorable tukaiga memory nginya miaka ta igana rimwe guka kana miaka na mingĩ ri ingihotekeka ni horo cio gakorwo ukiri mwega muno na oho guku kwa YouTube nitumurahagira tabarira ingi njega muno cia gukumiria guku wi muhuro uyu wa riua cia gutuma wone mbeca ona cia gukumiria kiroho ona ingi nyingi njega makiria ni njui muri aira uguo na ni mungenagia muno na mbere nyambe ndimucokerie ngatho tondu muratumire tukinyie subscriber ngiri igana rimwe kana 100,000 plus subscribers ni mwikite wega na yota subscribe ite hinyo ka button kau ka red hau subscribe ucoke hinya notification haria nigetha twigirira kindu haha ugakorwo ri wa mbere kukinyirio notification iyo nigetha ukona maundu maria turathi na mbere na ndukana hetuko ni show oneriku iri hiu moto muthenya wa muthi ndina mundu wa Ngai haha ndi mwiriga kuthikiria karugana wake matuko maigana ona mathiru uyu etagwo Jaycash ni gutume kure mitambo ino ni gutuhe maritwa make hari andu monaga tataira igwa wega mutwe ki tondu ha maundu matiganite karugano kau ke hau ni ngugutumira link yayo i hau ni ukumiona riu tucoka tunyitithanie rugano ru na ruru nigetha uigue uhoro uria wina mwanake anjethete muno tondu he ciugo we mwene arenda kwaria na kanua gake ni tondu wa maundu marionete na maitho make aiguite na gutu gwake akinyangite na maguru make ikara hau tege gutu wigue na wiiguire uhoro uria wa ma kuma kuri the source utekuigwa ndeto na kuu ki stay na kuria iri itei na maguru the source yo uhoro yothe iha Asante sana. Kohana atia? Ni kwega muno. Karibu sana guku kwa mitambo ya Lazarus Impressions Media. Asante sana. Karibu sana. Na wewe nduri mugeni guku? Ni ndiri mugeni. No twari nawe hindi ingi. Twagirega gukorwo nawe hindi ingi. No hindi yo hatiari handu iguru handi. Kwari kundu githaka uguo kundu mutito-ini. Ngai ni akite wega. Ngai ni akite wega. Tondu riu tutiri mutito-ini twi handu iguru. Twi handu iguru. Handu turona itura wega. Itura wega ni turariona, itura ni turariona wega. Akiri guo. Yes. Ngai ni agwikite wega. Ni ngenete muno. Ngoro yakwa ina thayu. Meciria makwa mena thayu. Ni wega. Ona ciiga indurona nacio cina thayu. Ni ironeka. Ngakenera Ngai muno ni tondu uhoro ucio. Yes. Na riu Jaycash ri. Wina riri gukira hindi iria. Niguo. Hindi yo ri. Ndwari na riri uguo no riu wina riri hindi yo neke njuge namo maundu uria maikaire hindi yo ri o to rio nawe wonire matiari mega wa mbere njuge ritwa riakwa riri othe ni Joshua Kariuki wa Muiru no mutambo-ini otogwo ratharo aragikimwira manjuge ta Jaycash riu Jaycash ni akorirwo ni kohoro kari karitu muno kau gatumite ungore nako mutitu githaka-ini kohoro ka ngorire ndirikanaga ngina date no ko tutigutira tugicokera kohoro kau tondu ndakaheanite hindi wengi ni kohoro ka ngorire mweri 30 wa October 2020 ndi wira-ini na riu gugikiguithika na kana andu aria makinjui meciria mo makiguithika ati Jaycash tutiri hamwe Jaycash ki meciria tutiri mutambo nitoragũrũka mutambo ucio ni wate ni warekia na njira nene muno na gugituika ugu ni gukuri na nie ngonaga ta hatari undu uthiite na mbere uru niguo no kona piu andu aria ngina makurigiceirie ni marona ai Jaycash ni giate uhoro uria uratuhe na uria tukui tondu mundu uyu
nĩ auma nyũmba nĩ athi gĩthaka nehe comfort kũu na gwatuĩka atĩ rĩu nĩ ndona rĩu kũu nĩkuo kwega gwa gũikara nĩguo rĩu kĩhinda kĩu nĩ gĩgĩũkĩte na gĩgagĩthira na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno na ngauga atĩrĩrĩ hihi rĩngĩ nĩ tũkamenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũrĩkũ ũcio matukũ megũka ma thutha rĩu ihinda rĩu nĩ ithiru rĩrarĩ ihinda rĩa mĩaka 3 by the way Ratharo nĩguo mĩaka 3 irathiraga 30th October 2023 na rĩu ngakorwo rĩu Ngai nĩ anjokeirie thayũ wakwa na ngakena mũno ona nĩ tondũ ona wa gĩthomo gĩkĩ nĩguo na gwatuĩka rĩu nĩ ngũgĩcoka gĩthomo-inĩ rĩngĩ na ngĩkĩamũkĩrwo nĩ gĩthomo tondũ o toguo ndĩraugaga nĩ ngoretwo ndĩ nja wa gĩthomo for more than 7 or 8 years hau ũguo rĩu ũhoro tondũ nĩ ũgĩthiĩte ũkagĩa na thayũ rĩ njaikacie na thayũ ndarĩ na kaũru things are back to normal now rĩu maũndũ nĩ macokete kawaida maũndũ rĩu nĩ mega mũno ta tũrĩa atĩrĩrĩ Jaikas nĩkĩ gĩathiĩte na mbere nĩgetha gũkinyia atĩ nginya andũ nĩ mekuga rĩu nĩ ũragũrũka anga ndũrĩ na mũtwe mwega nĩgetha mwĩroreri rĩ ambe anyite kaũndũ kanini ka maũndũ marĩa marĩ ho kũrĩa guothe wathire kũrĩa guothe waikũrũkire gwathiangire atĩa ũndũ ũrĩa ũtũmaga nyone nĩma ona niĩ mwenyewe ndĩ Jaikas ngarora kahinda kau ngona na nĩma maũndũ matiarĩ nomo tondũ nĩ ndoire mĩbuto yakwa yothe ngĩmĩtinia yothe ĩgĩtuĩka kĩnyatha nona wa mbere ũrĩa ndeka yothe nĩ ndamĩtua kĩnyatha wa kerĩ ndarega kwenja njuĩrĩ ndarekereria njuĩrĩ ũguo yes ndamĩthambagia mũno no ndirenja ũndũ ũcio ũngĩ ndĩraigua ndĩ comfortable mũno ndĩ kũu wangorete na kũu mũtitũ ndĩraigua ndĩ mwega mũno ona nĩ ndakomaga kũu na ngaigua nĩ ta sawa nona mau nĩ kati ya maũndũ marĩa rĩngĩ itarĩ namo mbere ĩyo family ndarĩ nayo nĩ tũranirwo andũ aitũ ndamakuhĩrĩria ũguo nĩ manjĩtigĩrire gũtirĩ mũndũ ũrenda story ciakwa aya ngĩũrĩra na gũkũ itũra rĩtagwo rĩa Mũrera ndĩ kana nĩ Mũrera ndakwĩna Kimbo ndathi na kũu ndathire ngĩcaria kũndũ kwĩna rũĩ ũguo ngĩthi na kũu rũĩ rũu kũu nĩkuo rũu ndatuire tarĩ kuo mũciĩ ona andũ aitũ rĩu nĩ marigagwo mũndũ ũyũ ũkĩte itũra ritũ na agatua kuo tarĩ kuo mũciĩ na ndarĩ na thĩna nĩkuo arahũrĩra nguo nĩkuo arethambĩra no kaitithi kwĩmona kana igĩrĩ ikahana tarĩ o lifestyle nona rĩu andũ aitũ nĩ megũkĩiguithĩka atĩ mũndũ ũcio na nĩ aregeire mũtitũ no ngakorwo nani rĩngĩ ndĩ kũu rĩ harĩ ona maũndũ mathiaga na mbere meciria-inĩ makwa nĩ ndeciragia mũno ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ gitũ ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndeciragia ona ũngĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ndaragia hĩndĩ ĩyo rĩ ndaragia ũhoro wa gĩkũrinũ ũrĩa gĩgũcokanĩrĩra ũrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa kĩhokeirwo wĩra mũnene bũrũri ũyũ you see maũndũ ta ndathumbũragwo nĩ ũhoro wa gĩthomo mũno na rĩngĩ ũhoro wa gwitũ no andũ aitũ nao nĩ makĩoete ũndũ ũcio wĩ serious mũno yes nĩ marathikĩrĩria makaigua hena maũndũ ndĩraria mara make sense no rĩu lifestyle ĩrĩa ndĩigĩte rĩ nĩyo ĩramekĩra nganja nona rĩu no magĩkĩhoyagĩra mũno na magakĩũria mũndũ ũyũ rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ tũngĩmũruta tũmũkũre na maũndũ maya enamo rĩu nĩ makoretwo mena stress we nĩ ũyũ awaza yakwa nĩ magĩũkĩte matindĩkĩte ũhoro matindĩkĩte ũhoro ũyũ nginya rĩu ũhoro ũyũ ũgathiĩ ũkahana nĩ ta ũracokio ũtheri waguo no kati ya maũndũ marĩa onao maiguaga somehow nĩ ndĩraria maũndũ mena muhimu rĩ megiĩ gĩthomo tondũ nĩ ndagwetagwo ũhoro wa ũthamaki mũno na nĩ ndagwetagwo ũhoro wa kĩgongona mũno mau nĩmo maũndũ marĩa ndakorirwo somehow ndĩna consistency ya mũgũka ndĩmagwetete yona ndĩ situation-inĩ ĩyo na rĩu yes nĩ tũkĩarĩtie na athuri a church a gĩthomo aciari aitũ nĩ tũgĩũkĩte tũikarĩte thĩ tũkarĩrĩria maũndũ mau na maũndũ magagĩũka mathondeketwo nginya ngakora rĩu thayũ nĩ ũranjia gũcoka nginya ngoro-inĩ na meciria hĩndĩ ĩyo nĩ mateng'eraga mũno tondũ nĩ ndathiaga ngahũrwo nĩ mbica nyingĩ mũno na mbica iria ciahũraga nĩ mbica cia gĩkũrinũ mbica iria ũrakorwo ũkĩona ũguo tondũ rĩu wĩ wiki mũno so rĩu wĩ hau na meciria maku so maũndũ marĩa marĩ meciria-inĩ makwa Ratharo rĩ ndigũkũhenia ngwĩre makoragwo
o makiurura githomo-ini na kurigu gwathia atia njoke githomo-ini ki tondu we niwe githomo giki gitu ungika kamu stay niwe ingata ni ma roho safi niwe ingata na we already no na bado no we ati githomo giki gitu ukuingata ri nwaga gukorwo na kihuruko kingi na kuja ukorage ona ni kabaru wikare ugu no ndwathie githomo kingi riu ni rudi umwe wale mekori handu hariku riu kati ya miaka ewe nana ri ndikiui kana ringi ni ngai wagibangite no ngacoka githomo-ini akirehe undu ucio wari very weird itondu riu kuma hindi ngina thaa ici tukoretwo tukiarĩrĩria uhoro uria ngucoka githomo na ngonanga nikio kiari reason ya gutuike meciria ma mundu ucio ni mathi muno akorwo ringi ndeciragia uhoro wa githomo ni muno na riu nitugicirite na gwatuika date 31st ri ni ngakiamukirwo back to the githomo na ngakenerera ngai ni tondu uhoro ucio muno ni uhoro mwega yes Jikaci ni gutuika atiriri ati he kundu wathire ukiingira gikundi-ini kibundithanagia unduire wa Mugikuyu na gukoneka tari kuo maundu hihi maku ri mathukiire ukihana nginya riu andu ni mekuga ni uranguruka undu ucio utumaga andu maige gwi gikundi ndatonyete ri ni gutiri gikundi ndatonyete ejo ni wiguaga story cia ati tene ciana ni ciaciaragwo inyitite mbugu nejo ni wiguaga uhoro ucio ruriri-ini ruru rwitu ni kwari no uhoro ucio riu uhoro uria wangorire muthenya ucio ri wa 30th ri ni kindu ndanyitukirie no riu ngitarĩria story no ni hanaga tari story ya njamba nikio itendaga kumiheana muno niguo nuona riu muthenya ucio gutuike ndaguruka ri kwina undu gwathire na mbere na riria ndatwarirwo andu aitu ri baba witu makiona mundu uyu ndari sawa no riu ri kwi muthuri nderoragira TV-ini wabundithanagia unduire okaga njata muthuri wetagwo Gitau wa Mathu ni nderoragira muthuri ucio muno ni ratharo ndigukuhe ndiumite thiite gwake ona gwake ndioi ni nako no riu akirehe mitambo ri ni augaga gwake ri ni na haria Kiamumbi ni irio ya Kiamumbi riu 31st Jikaci ni anyitwo ni kiundu ni aguruka ni tuge uguo ni aguruka ni atwarwo mucii ni akora aciari aciari ni mona mundu uyu ri tiri hamwe no riu kwi muthuri aragweta kwi muthuri aragweta na akauga ni enda gutwarwo ku uhoro uyu wa mani atira tharo kundu kuu ndatwarirwo ni ngari ya pastor witu wa Mariamu niwe wa Mariamu niwe waheanire ngari iyo yatwarithirio ni muthee wakwa tondu ni kwari na hindi ni hinda ria makorona na ni kwari utuku na corona yari na curfew yari ya themwe so what happened wa Mariamu ri na niwe pastor witu ri akira muthee wakwa atiriri oya ngari ino ina maguta utware mundu uyu kuu arauga tondu kwahota gukorwo ringi ri undu uyu nikuo umite ugicoke okuo tugithinie na muthee wakwa na mwanake wa Mariamu witagwo Mutha twathire nao ni tuwi niku twakinya gukia Kiamumbi ni turamenya niku ni gucari na ni utuku riu ni mathaa ma 8:09 tugicariai tukiari kuririria police station ya hau Kiamumbi ri nikuo tuoragiriria muthuri ubundithanagia unduire guku ri gwake niku twerirwo twi hau tukirwo thiio na ngina ku riu nigu twathire na tugithie ri nie kai nguite mbica ya guka atia guka witu mucero ndimikuite atia na kireba ndikinyitete na moko ru hindi iyo no ni ru matumaga mone mundu tutiri hamwe tondu kireba ki moko na mbica ya guka njuritie hau tugithio kwa muthuri ucio tugikiingira twamumirire rucini tene muno ru rwa Saturday muthuri ucio nake to ni aragitaukwo maundu maya ri no ru agitutariirie akiuga mundu uyu gutire thine naguo mundu uyu no haria agukao maramutengerithia na mangiamutengerithia ngina mamurehe matigirire ni akinya kundu kuriku ni akinya kundu guku na agituteithiririo ri agituteithiririo horo ucio wa kindwarite ku na agikiuga ru mundu uyu ena kiheo ena kiheo gia kuona na kiheo kiu ri ni kiri bara muno ona iheo ici ni turaciendaga muno ruriri-ini no hare ru gikwendaga githi gikihorerio ito ni ari muheaga matuhuhu maingi muno riu inyuĩ wega wanyu ri ni mumuthikagiririe mukamenya ringi
ni maundu mariku arona mukama chambo inywe mwitaciari yake tugikiaria na muthuri ucio tugikiaria na muthuri ucio riu after kuma kwa muthuri ucio ri ni guru gwatwikire jaikaciri gwi kiama eigiriirie kia unduire na kiu nikio gitumite meciria make mahane ati mahane uguo no hatiri undu ta kiama kiu ndeingiriirie ona kiriku kuu twathiite ni tondu oho na ndakwira twathire na muthe twathire na andu aitu na nduri wacoka kuo ringi ndiri ndacoka kuo nginya hindi no urauga ni wathi state house gutiri kundu thiete kana ki riu hindi ya state house ri ni after ru hindi yo ri thutha ucio mutheri ndagikorwo na maundu maingi muno ratharo ndumiriri gugikwo na maundu maingi muno to ndona gatari gikurino gibati kuoya uthamaki ni gutiri ndungi ndonaga ndonaga ru ni ihinda ria ikuru ria kuoya uthamaki ndathite nginya house state house gate-ini na ndenda gukiona unye we ni tu ani urarehe itheru wira-ini gikuru ndina thigithigi muno no ru undu ucio ni ugukite uhorerete twagicokia ngatho no hena undu umwe njui na nguo na gugituikaga meciria he hindi mathiite uru maundu mau ndakwira ndaragia meriri wo thamaki na wa kigongona ri maundu mau meri nimo ndaragia uhoro wa mo ngamanyitithania na gikuri no tondu maundu mau meri ni mahanditwe githomo-ini giki gitu gia gikuri no na hihi no twage guthie muno ratharo utonete undu ucio ukiambia kuigure ru maitho-ini ru maitu haya maitu tutige guthie na njira iyo tutige guthie uguo tondu riu je ikaciri ni ukinjetha uranjirie ni ukwenda kwaria tari uhoro kuga ni wiririte ni maundu macio mothe mahetukite na ni makuhinyiriirie ha uhoro-ini ucio kuga atia ni ha uhoro-ini ucio ratharo ri kwi maundu maingi muno mathukite muno miaka iyo 3 wa mbere ngathukia ritwa riakwa muno hakwa personally ngathukia ritwa ria mucii witu ngathukia ritwa ria githomo giki gitu gia gikurino you see tondu wa ihinda riu ni thukitie maundu maingi muno ni ndungite mbara nene muno ratharo na muthee wakwa ni anjirire riu ri haha ri kiria ugwika ni ukuhoya kurekerwo muno na ni ugukorwo na ihinda iritu muno tondu Ngai angigakuohera mehia mau ri tondu ni uthukitie ndugu yaku na aciari aku na muguthukia ndugu yaku na aciari aku ri ona ndugu yaku na Ngai ndugeterere ikorwo i njega niguo nona riu ni ungi ni njukite sufficient na ngina ona thaa ici no nguga atiriri mutambo-ini uyu hihi miaka iyo 3 ri ndakorwo ringi itari njira-ini iria cio ratharo na tukahitania na andu aingi muno ona angi tugakora ringi ni tuingirire mbara ya mwiri nikorage ni uhurie tata wanyu ngundi kana ni uranyita ndanyita horo aundu ta mau ni uthire ni uvurugire kwanyu nduraiga mucii wanyu na thayo onaki ngahoya kurekerwo muno ni mundu o wothe uri ngikorwo hitiirie katikati ya miaka iyo 3 kana mundu tupitanite na njira njuru ni ngahoya kurekerwo muno ndinyihitie muno niguo na ngahoya andu ma understand ihinda riu ni ithiru riu tukorwo riu twina kiambiriria kieru na Joshua mweru utari na maundu mau ndirari namo na kuu thutha wirigirire gucokia ndugu yake na aria mamukonie aria maturaga nake ngahoya kurekerwo muno githomo giki gitu ona kio ndiragicambithitie muno tondu mwe ndirathiaga ngakia gikuru ngakorwo ndi nja wa urutani uria tukoretwo turutitwo naguo na njira nene muno ona kuo ngahoya kurekerwo muno ratharo ni ndirathi uguo hoete kurekerwo ni tondu ni waigua ni nduite ni ngucoka githomo-ini na riu ndungigicoka githomo ringi utagicabicite na andu magakorwo na uma wati mundu uyu riu sawa mundu uyu tumwamukire na mundu uyu tutue ati riu ni tugukorwo tugitwarana nake na njira njega ngicoka githomo-ini njuge uu ati miaka iyo 3 ringi hena undu Ngai arendaga kubundithia niguo na ni njui ndi murutiku thaa ici
na ngenda muno na ngeriria muno gucoka njira-ini cia Ngai niguo na gucoka githomo-ini hau muno kwanza otogu ndakwira ndikoretwo ndi githomo-ini ihinda inene muno so ni no kuha ndirahoya andu makorwo na ngoro ya kundekera na maiguithike na meciria mao ati riu ri ngoro yakwa ni njega na meciria makwa ni mega na Ngai ni anjikite maundu mega o tugithiaga na mbere mundu gwitwo ri ari no ahoya murekera mwega muno yani no ahoya kurekerwo muno niguo call it apologies. Yes. What about family yaku ye mwene no ari na mutumia njuga ukite ithe wao wa Magiri ithe wa Magiri ni njiguaga ukita uguo no ari na mutumia no ari na family gwathiri atia thutha wa maundu macio mothe kuhanika thutha wa maundu mau ri ni ndekorire andu matirahota guikara hakuhi nani ringi makona somehow ta ingikorwo ndi dangerous nona ito ndiraereweka wega na riu andu a mbere aria mambire kunjeherera ni family yakwa ndikioi kana ni gugitarwo agitarirwo akirorwa baweherere mundu ucio tondu mundu ucio ru ni ugwati hariwe na ngina hecia na tondu ni ndastukire tutiri hamwe ni twahurunjukana atia ni twahurunjukana uguo onokorwo ndikuga ati andu acio mathire ni tondu oria ati kwari kuru muno kana ni tondu oria kwari kwega muno ndi ma understandagi ni thia ga understand ngeikira iratu-ini ciao na oria ni njui ndahanaga ngona ni no mangioire step oteriku oteyo ya guthie no riu thira mbere no riu njuge atiriri no njuge atiriri family ni twahurunjukanire na tondu ni ndorete gucoka githomo ri murugamo wakwa uhana atiriri ni twariti na thuri a kanitha akuria Holy Ghost ya Githiga na ruga kimera atiriri makanjuria atiriri tondu we no wari na mutumia ri na ni urenda gucoka githomo-ini ri na ni tumenyete ndukoretwo hamwe na family yaku ri riu hau naho ukuona atia ngakimera atiriri no turathi na mbere na kwaria na mutumia ucio angikorwo ringi we ni ekuigua piu piu no ende gugicoka ri ni ndi na thina no horo ri angiigua piu ringi ni agithira na maica make magicenjia na akiiganira ogu athire ri ni ndi ndigikiringiriria mundu niguo ngakiuga no athuri acio ngagikorai makihe go ahead ya gwicaria ki ya gugithi na mbere na muturire wakwa oko nigo gwicaria mundu ungi ringi giethe koguo ni kuga na njira nguhi ona family yaku ni wateire in that process family ndikuga ni kumita ndamiteire situation niyo niyo ya hurunjiria to ni ndierire mundu na riu ndigucoka kwenda horo waku guku asa no haria maikiriri itho makiona mundu tutiri hamwe magikiura riu mora ri na makahana ringi undu ni egugithire ringi agitwe meciria makione ni kundu kuu ni ndikwenda horo waku niguo na tondu situation ino ni thiru ri situation iyo ru ni ndikiri ho ringi ri no njuge atiriri ni ndie na thina na family yakwa ona no ndimihoyaga apology ni gukorwo ndi nja wayo miaka 3 niguo ni ui na ni ndakiri responsible ya andu acio alafu all of a sudden miaka 3 ndukiri hamwe nao riu guikaire uguo ngaikara njui atiriri in case angikorwo andu acio mari o akwa ri ringi ni megugicoka niguo no korwo ringi ti ori no kwa kuhe ngoro thina na kuiganira koguo ni urahoya muhera na njira nene muno apology ni hoete muno na tharo tondu iyo no yo njira iria ingitheriritwo riakwa na njukethereti maundu maria ndirathukiti na gutire kiama-ini waingirite kia unduire kana o giothe kana kauti yothe waingirite thiini wayo gutire tondu ni wega utherie hau muno ni undu wa andu aria magikorwo magiciria uguo ni kauti iria ni njuaga ngorogo ndonyete no ya Gikurino nona Gikurino ni kuu ni kuo ni ndi waku
no hindi yo ya miaka 8 ito ni ugithio ukorwo ni uragithikereria uhoro guku nja tondu kihingite matu riu ri ni kuonekaga tondu mundu tutiwe ni hathia kanitha ri ihinda riu ria miaka 8 ri rigi ugeciririo mundu no maka gikorwo ni akoo kiama-ini fulani no ni gutiri kiama-ini ona kimwe ngorago Ratharo ingire ndingire na kwiriririo guo gwa gucoka githomo no ndiracoka githomo ni tondu wa riri wakuona riu ri miaka no irathie na riu ndi mukwa kurinu kiu nikio kihumo giakwa aciari akwa miena eri ni akurinu riu no hare riu ndakiumite nja ni tondu wa gugikora nduna gika igongona rio hiki no horo wa cult o yothe ri hau ni ngutheria ndire wa cult o yothe asa ona nduri weririria ona ndire ndeririria cult ira ni ndireriria niyo ndirakwira ya gikuri niyo ndireriria gucoka na gatagati-ini ka kitibu kiu giothe he handu wagucirie kinambu hau ndikuga aca tondu na mitambo-ini ni ndiragikioneka gikanua gigitoga wanyita na ngauga atiriri ndungi expect mundu miaka 8 ukoretwo nja wa githomo na gutiri handu akoretwo agithie handu haramukuria kiroho akorwo ati enjira-ini biu nuona riu kau ni kaundu kamwe ka maria ndekorire ni ndeingiriria hinda-ini riu ndirari nja wa githomo ndekorire ndatuika mundu wa gucina mundu wa gucina kiraiko nwanyita no riu ri ngirorete gucoka githomo na maundu macio mothe ni wiririte bas na renda gucoka githomo ndi clean ndigacokia ati design ati ni ndacoka na bado mundu uyu no turona still ari na maundu ringi tutari amo riu ngakiona riu maundu mothe ni mega riu ini uhoro ucio no mutheri Jaikas ndikwenda tuthie na mbere muno tondu ni wakiaria na nginya aciari aku ni mahoya muhera muno aciari ami ni ngoretwo ngimahoya muhera muno na ngakorwo na ndiramakuhiriria muno ni getha maki understand mundu ni athiete agite na kuhorera ni agite na thayo so akina mzee na mathi onao ungimakora ni megukwira atiri tukoretwo na mundu ucio guku na ni tumu observate na ru mundu ucio sawa sawa na muciari tondu muciari no muciari ri ni arekagira mundu niguo na to uria muciari ahiu akurekera mundu ri uguo noguo Ngai witu ahiu aguturekera niguo ni ciugo ciakwa ingikwira ri no ngumirie muno ngwire atiriri Ngai witu no amatha maingi muno niguo tuna Ngai uria tuhoyaga turamu tene no amatha maingi muno muno na he mundu oririe ndiuria he muthuri uheaga kiugo kia Ngai buru etagwo Mufia ni Adamu ni Ngai woririe Adamu kare ihe riri kuru wikire ni ndi Ngai ngire ni gukurekera gutiri ihe Ngai atagihota guturekera na ni arekagira nginya mahia maria matunite miri ya gakarako agakurekera na agakurekera riu kuhoera Ngai ucio akurekere na akurekere piu tondu gutiri mundu ungieciririe ati Saulu no atuike muhunjia munene na aragie kiugo kia Ngai niguo na turaganyarire kanitha wa Ngai nima na mandiko muga nginya hindi iria athire mbere ya atumwo ni mamwitigagira no ngehoro wa Saulu ni acokirie kihunjio horo mwega muno ona gukira nginya atumwo acio mari a Jesu na no igore mamwitigagira ekire-ini group-ini yao niguo ni tondu Ngai no amatha maingi na he gitumi kiria kiratumite agutwarithie rugendo ruriku niguo riu ruothe na ni egugwika wega riu ri ni nguga hau ndo riu akwa tugutigira uhoro ucio hau ni mwakigwa Jaikas aria maramutugagira uru aria maronaga ta agurukite ni uyu tumugurukio na ha na ni eririte ni maundu maria mothe ekite moru mundu wothe ehitirie na aiko Ngai witu ni aturekagera mehia ma mirihiriga yothe ri gutiri ona he mundu wa kawaida ubatie kurekera mundu niguo Ngai wa muya murathimi muno na mwende muno na mutungie wega na utugu wake na munyaka wa Jerusalemu na irathimo irite muguthire mathiri ona kana kieha no ni ukugweta ciugo igiri wire mwiroreri ni undu uria ingigweta ri no njugire
no njugire wa mbere ni no gucokia ndiracokia ngatho na tharo ni kuona Ngai no wanyendete na ni ma true niguo kuona thabarĩ yo yothe ni yathie na ngatigwo ndiho ndina ũgima mwega wa mwĩrĩ itarĩ mũgurarie handũ rĩ no ngacokeria Ngai ngatho mũno ngacoka ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda gũkorwo ngĩra andũ mũngĩona mũndũ ena ga situation kau kana wone mũndũ nĩ ambia gũkorwo akĩenda gũikara iki igeri kũmũkuhĩrĩria na wendo nigetha mũmenye mũndũ ũyũ nĩkĩ kĩrathi na mbere meciria-inĩ make andũ makorwo makimenyanĩrĩra nigetha gũtikagĩage na maũndũ ta mau tondũ mũndũ no athiĩ rĩngĩ ona ũrĩa na kana rĩngĩ onire ũgwati na kana ũndũ mũru hĩndĩ yo mũtaramenya ũhoro wake wega tũgeri gũcokanĩrĩria twĩna thayũ twĩnyihĩtie nĩtũkũhota gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo ũguo no ũningĩra andũ nĩ thengio mũno mũrori witũ we watwĩrorera Ngai amwe akũrathime mũno na agũkinyĩrie wega na ũtugi wake na irathimo ciake ciothe matinĩte mũgwari thua mbere kana kĩeha na hau we ũta subscribe ririkana gũ subscribe we ũtacĩte ũririkane gũ share ona gũhihinya notification bell hau nigetha tũthiĩ na mbere na gũkũra ũrĩa tũkũrĩte na tũkwĩraga we nĩwe gĩtonga gitũ ũngĩona kaũndũ gatarathi wega ũngĩona kaũndũ karathi wega comment hau comment negative positively nigetha ũhoro ũcio naguo ũkorwo ũrĩ ũhoro mwega mũno na maũndũ nĩ megũthiĩ magĩrĩte nginya hĩndĩ wege tukimũrehera cũĩ wĩngĩ gĩi na mahinda mega Jcash asante ya kũrathime amen na ũkinyirie wega na ũtugi wake na irathimo ciake na wega wake ũkorwo hamwe nawe amen Ngai nĩ witũ nĩguo na nĩ atwendete asante thank you very much wazi asante